Thengio muno makiria otoguo wa Kĩigua muthenya wa umuthi tugukorwo tukinyitanira na Njoki wa Mwaura ni muteteri wa mwana wa kahĩ na niwe tugukorwo nake thiini wa ndereti itu hwaini uyu wa umuthi. Thengio muno makiria ni gukorwo tukinyitanira nawe. Hihi mwana wa kahĩ urauga ndakoretwo agiteterwo na njira iria yagiriire, hihi gitumi giaku gukorwo kiuga uguo niki? Thengio muno Peris ni kunyita ugeni thiini wa mucii uyu na ni thengio ni kuhe platform hindi ingi tuthi na mbere na kugiriria mathina maria mangetheire mwana wa kahĩ na maria maingi mari comfortable thiini wamo ithui turi andu agima na tukamarekereria tukorwo magithie na mbere na kuhera tutagutwika alarm tutahe kaundu kena thina karathie na mbere. Uhoro wa ma Peris ni ati mwana wa kahĩ kuma matura-ini kuma micii-ini itu kinya bururi-ini witu at large ni akoretwo atiganirio muno na njira nene na agakorwo atarĩ na mugambo munenanene ũngĩiguĩka wa gũkayũrũrũka ũrĩa ũngĩrehe mathĩna make into limelight, na nigetha andũ arĩa mena matũ, andũ arĩa mena resources na andũ arĩa mena hinya na powers iria maĩrwo gũkorwo menacio nigetha macokie riri wa mwana wa kahĩ makaga gũkinyĩrĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrarorereria mathĩna ma mwana wa kahĩ. So mwana wa kahĩ nĩ atiganĩrio na njĩra nene mũno na nĩ ngĩaria ũhoro wa mwana wa kahĩ njaragia kuma mwana wa kahĩ ũrĩa mũnini ũrĩa akũraga na marũngo make mũgwanja, tondũ mwana wa kahĩ nĩ wa marũngo mũgwanja. Ũngĩka assessment wega o irũngo rĩa mwana wa kahĩ rĩna challenges ciamo, na thĩna ũrĩa mũnene mũno mwana wa kahĩ acemanĩtie naguo nĩ kwaga mũndũrũme ũrorereirie kũmũrera na kumuonia gacĩra ga gũtuĩka mũndũrũme. Na warũme aya ndĩraria ũhoro wao nĩ andũrũme kuma mũciĩ, tondũ mũndũrũme wa mbere ũinteractaga na mwana wa kahĩ nĩ baba wa mwana. Amwe magakũra na mababa matarĩ responsible, matarĩ na bata wao, matarĩ na bata wa kũrorereria kũrera. Arĩa angĩ magakũra thĩinĩ wa mĩciĩ ĩtarĩ na mababa nĩ ũndũ wa itũmi iria nyingĩ mũno ikoretwo thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ tũratũũra. Amwe mena single mothers, arĩa angĩ mena macũcũ mao, mena matata mao. Mwana ũcio agakũra atarĩ na mũndũrũme very deliberate wa kũmuonereria gacĩra ga gũtuĩka mũndũrũme. Mwana ũcio athiĩ akũrakũra auma mũciĩ kĩambĩro-inĩ gĩake kĩa mũciĩ, athiĩ society-inĩ tũkamũbrand tũkamwĩta kĩhĩ. Na nĩwamenya rĩu rĩrĩa mũndũ orotwo etwo nĩ kĩhĩ tũtiroragĩrĩria mũno maũndũ marĩa areka tũtarĩ na bias na tũtakũmũjudge, tugaga kĩu nĩ kĩhĩ tũkarĩkia ũhoro. Mwana ũcio akũra auma stage ya kĩhĩ athiĩ kũrĩ mwanake, arua atuĩka mwanake, the perception ya mwanake kũrĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ atĩ mũndũ ũcio arua nĩ agĩrĩirwo kuma wana-inĩ wa ũhĩ na mĩtugo ya ũhĩ atuĩke mwanake nigetha arorerie gũtuĩka mũndũrũme ũngĩrũgamĩrĩra. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo kuma harĩa thĩ ndonirio gũtuĩka kĩhĩ responsible rĩ, ndabrandirwo na ndorotirwo rĩ, atuĩka mwanake ihinda rĩa kũrua ndanaheo transitional process njega ya kũmũtua mwanake rĩ, mũndũrũme ndanatuĩka involved rĩ, mũndũrũme nĩ contribute maruo na bitterness ĩrĩa ĩtũmĩte mwana ũyũ akũre na maruo make thĩinĩ wake rĩ, nake mũirĩtu rĩrĩa makacemania na mwanake ũyũ irũngo rĩa mũndũrũme mahikanie, expectation ya mũirĩtu ĩgakorwo atĩ ahikĩra mũndũrũme, tondũ the life is a bit unfair. Mwana ũyũ ndaronio njĩra, no society akinyia kiuga kĩa ũndũrũme nĩ expect mwana ũyũ akware mũndũrũme mũkindĩrĩku na mũndũrũme mũkinyanĩru na mũndũrũme ũngĩrespond kũrĩ responsibilities cia mũndũrũme na ũndũrũme, but unfortunately atonetio gũtirĩ hĩndĩ agakinyanĩra hau. Rĩu ũgakora nĩ mwana ũrathiĩ athuĩrĩire, mathĩna make matiranĩrĩrwo na njĩra nene. There is a lot of violence around the boy child, a lot of it kuma mĩciĩ-inĩ harĩa, mwana ũcio akautithio mawĩra maritũ, mwana ũcio akahũrwo, mwana ũcio rĩrĩa kwagĩa na domestic violence, mwana wa kahĩ nĩwe ũcabaga mũno gũkĩra wa kairĩtu, tondũ mwana wa mũirĩtu nĩ arĩ moko maingĩ ma kũgwĩra na nĩ arĩ ciande nyingĩ mũno cia kũrĩrĩra ndahana mwana wa kahĩ. Na no tũngĩkorwo tũkiuga atĩ nĩwe ũracũngĩrĩria mwana wa kahĩ gũkorwo akĩhinyĩrĩrio nĩ maũndũ maya mothe, na itemi rĩaku we ũingagĩrĩra ha? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kĩũria kĩangire ihinda iraya mũno, kinya ngiuga niĩ ta mũtumia I know I do. Nĩ wega mũno ndirĩ na anja yothe no ndĩna itemi ingĩtema ta mũtumia. Wa mbere ta mũtumia ũciarĩte ihĩ, wa mbere ta mũtumia waciarĩtwo nĩ mũthuri, na wa mbere ta mũtumia ũhikĩire mũthuri. Koguo ndĩna itemi rĩakwa rĩa
gutua mwana wa kahe mundurume no njugaga itemi riri inene muno nie ndinario ta mutumia ni kugerera mundurume gutua mwana wa kahe mundurume tondu gacira utari wagera ndungikamenya tondu ndira tuka mundurume ngamenya but tungioa ihinda tu challenge arume metikire kuoya jukumu ya gututwira ciana citu cia tuhe andurume. That will be one of the best approaches. Number 2, ni wega nake muthuri aheo environment ya gukorwo we muthuri tondu no akure athuireire muno kuma na background area muthuri ucio akurite no riria akinya handu ni atwika baba ni ahikane ni atwika mwene mucie. It is very important ithwe turi atumia twitikire kuhe muthuri ucio platform ya gutwika mundurume na nigetha assert authority yake hari ureri-ini wa ciana na nigetha aigwe ni involved hari ureri-ini wa ciana without condemnation ni undu wa failed expectations. Tondu rimwe ithwe turahika tukihika ithwe tukihikira muthuri we expect muthuri mukindiriku na mukinyaniru no ni wega tu understand aiko gacira karia muthuri ucio uratuhikia uratucirira ciana agerete gacira katona mwana wa kahe akigera umuthi. We need to be very patient with them na tumahe platform njega without condemning them na without hurting their ego nigetha matuteithiririe gucora gacira ka mundurume. That is one. Itemi rĩrĩa rĩngĩ niĩ ndemaga nĩ ndatwire na itwa nĩ ndiugaga mbu ya mwana wa kahe njetereire mundurume ni akamukiria na njikagwo kugerera gikundi kia Goal Setters Foundation. Gikundi ni mwenyewe ndaregistre na gikundi kire gikinyagira matura with a few objectives na emwe ne kugiriria mwana wa kahe njetereire mundurume ni akamukiria na ku-involve mundurume in terms ya kumuria atiriri tondu mwana wa kahe ni acirwo na kinya kurere na ikukiuga mwana muciare ndateagwo tondu ni acirwo na kinya kurere. Itemi rĩaku we ta muthuri kuma mucie ta baba ni riri regardless uria we wakurire ta mundurume. Number 2 ni njika program ingi ya ndimitaga mundurume ni undu wa mwana wa kahe tondu kwina ciana nyingi muno cia tuhi iciaritwo ni maithe matari nao riria marakura no ni jukumu ya mundurume o wothe kuigwa ari na itemi inene muno ria kunyitira mwana wa kahe agikura tondu uhoro wa mani ati ona mwana utarakura na baba wao ni akuraga in an environment ina arume but unfortunately mundurume uyu akuraga athirukirie mwana wa kahe atari ithere kaingi makoragwo mari mo harsh kuri mwana uyu gukira kumuonia njira. For instance muiretu agiciarira riko acere mwana wa kahe brother cia muiretu uyu ciona mwana wa kahe ni threat ya igai ria kwao mucie handu ha kumunyita na perspective ya uithe amuhe kirathimo kia mama amuciare na amucorere gacira ga kumumenta from a perspective of a man. Mwana uri mundurume urakwa thini wa environment yake ugakora handu ha kumuonia gacira aratwika mohas kumuhura amurutite na nja handu ha kumukania mucoketie na mucie na kwiragwo uri urathii ukihuraga mwana hatari gitumi noguo athia na mbere na kumia mutu ana niguo ucio niguo horo wa ma na riu riria momia mutwe tondu no kinya akure somehow they will adapt into habits iria ikumahe solace na habits icio na andu aria mangi matambura ta andu aingi matikoragwo na motives njega hari gutua mwana uyu mundu. So at the end of the day what shall we have? Tukona mundurume who is full of bitterness na nikionaga rimwe arume ni mareka maundu karimo ni kwa understand kana ni mundu uma na hakiri cia mundu kana ni cia nyamu. But if you look back ungirora ka story uguo urore that person is harboring a lot of bitterness ni undu wori akurite na gukura agikodemagwo na gukura akiorotagwo na gukura atakwa appreciatewo na gukura atakwonio njira and yet miaka ya kinyaho gacira kau atonirio ni tugabatara akagerere na akagerere responsibly. Yes. Na riu tukimurika macio mothe ri tukirora mwana wa muiretu kana tukirongoreria mwana wa muiretu ni akoragwo ahetwo mahinya maingi ni akoragwo onereirio gacira na atumia kaingi tau ni njui wewe kiama-ini undu ngihanika gwaku ndungiaga mundu ungithi kwaria nake mundurume ni tuge ni akihikania ndari na mithingi iria urakiuga agirwo gukorwo akihandirwo we matihota gukorwo makiiturura kana kwiyaria na ni ugukorwo ugituhutirio na karikio hihi ihiko nyingi itarahota gwitiria kuona mwana wa muiretu ni aranyitirwo muno akonekana ni arahota kwirugamia wega kimuturire makaitania kana gutigana na muthuri wake. Nigukoya case scenario imwe ya wira ndirarutaga gwitu gicagi Mathioya
ndoire ihinda ngenda kumenya atiriri tondu mwanake mugikuyu wa kuma between 28 and 40 years icagi-ini anake acio matiri na atumia na matihikanagia na kuo ni ndoire ihinda kwenda ku understand magakuhikania niki na riria ndametire mucemanio ngimera umuthi ni ngwenda twaranirie na tukwaraniria informally nigetha turanie atiriri njohi no tuorotaga bangi no tuorotaga mitugo no tuorotaga tukugania giragia muhikanie ri ni uhoro wa ma andu acio manjirire anja ni aca gitumi kio kwa kuhikania ni andu eri wa mbere ni nyina actually manjire gitumi kio kwa kuhikania ni nyina na riu ngwenda urore nyina from a perspective ya mutumia ngimuria na mwanake wothe endete mami wao ri why the mother na mundu ekurua akinyia miaka 35 gutie mutumia utangenda gwitwo cucu ni ciana cia murio so mamu wanyu angikigwo ni kigiria ni kigiaku we guikara maica irresponsible utakwenda kinya kuhikania pelis andu acio maranjire na bemwe o matingihikania ni mami wao athagathagio uria macucu mao mathagathagio ni mami wao. What am I saying? Manyina ri ni mamenire nyaciara ao na nyaciara a mami wao ri ni mami wa muthuri uria hikitie mami wao kana mami wa baba wao. Nake mwanake tondu ni endete nyina muno ri ndangenda kuigua no ahikanie akarehe mutumia amuthagathagĩrie nyina uria endete uria onaga nyina agithagathagia nyaciara. That is one reason they give. Number 2, makinjira undu wa keri nie ndingihikania ndure ngumagwo uria baba akumagwo. So turauga atia muiretu ni ahetwo mugambo akaheo platform akemenya agetambura na akeji position na to uguo mutumia kana muiretu angiugambu yamukagerio ni arume na atumia nobu ya mwana wa kahe gutire mutumia wa mukageria na gutire muthuri wa mukageria atigagirwo thirikari borithi na kanjo. So mwana ucio wa kairitu akura ena mugambo ni akoragwo na expectation ya mundurume uria ungimuhikira koguo riria akahika ona ikio ni muthuri oria muthuri ucio ahana ni amba kuingira mucucu na expectation from a point of information and empowerment agacoka agakora muthuri ukuritio tunirio wana Ngai muthuri tu ukurite tondu ni aciarirwo riu ukona mundurume ena a very harsh environment na moko maria angigwira mamu understand matitamburukitio kumwamukira